but keep texting. Dina bere kujira ora torora weko. But for the purposes of time, goda kunegere kanyagaka reference ogaithie ado wona wagaithia ado ushoke utuire brief introduction egeda tuthina bere to the glory of God. Kogwo karibu sana. Thank you muhujia Jose. Thank you ni tondu wa mwekio uyu. Thank you gwe team yothe ya team kujia mini mothani agocwo nditagwo Jacinta Wanjiko wa Kiugi na ndi muhonoku na ndi mutungatiri na kanitha wa PCA na ndutagira wira kura gwitagwo Kenyatta National Hospital nikuo njikaranagia na arwaru na arigitani na aria marwarirwo na nigenagira Ngai ni tondu wa kĩcio ndi haha nigetha twarie maundu megie uhoro wa kwaria ndeto cia wendo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe mahinda mega ma kwaraniria nĩ njũĩ tũkona mahinda mega nigetha tucokanĩrie na tũranie ndeto ĩno yarigithirie nginya Suleimani ya wendo rĩ nĩ atĩ ngĩario nigetha ĩkinyanĩre na njĩra ĩrĩa njega tondũ twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno hĩndĩ andũ marahĩngĩcana andũ makamenana andũ makoragana andũ mendaine na wathikĩrĩria warora itũmi iria nene mũno nĩ ithuĩ kwaga gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa wauga na ĩrĩa ndauga cikaga kũnyitana hau gatagatĩ-inĩ hagakĩgĩa haro na maũndũ maingĩ mũno nikio twĩ haha nigetha twarĩrĩrie maũndũ mau. Karibu sana. Thank you Ngai amũrathime twĩ hamwe mũno. Amen. Asanteni sana. Thegio ucio niwe tugukorwo tukiaraniria hamwe nake na ni ndirero also now we are live in YouTube. Asanteni sana. Thegio gwenda nyambe ndutukanya gako gukwe ndagika 25 kiria utureheire kana utwire how we are supposed to communicate when it comes to relationship na not only in relationship kinya tuoka ni mwena wa kihiko andu mabatie go communicate atia tondu andu ni makoretwo magifeli muno ugakora mutumia na muthuri na they have been communicating poorly especially when it comes to ciana cie hau and also uria mutumia arariria muthuri akaigua ndari comfortable akauma hau uguo agathia getha kihiki kiki Pastor Matere ajira gitagwo understanding kogwo niki kingituma kihiki giki uguo gitigethwo ni simply because mutumia ni aremetwo ni kware kogwo with all due respect ndenda ngunengere matamu ututwarithie na muthikiririe nawe thie na mbere kuria kiuria o giothe ungikorwo uri nakio na so far ni kuri na ciuria ciuritio nigukorwo ngikunengereria nigetha utucokerie but meanwhile oya nigetha ututwarithie na mbere karibu sana. Thank you Jose. Juge mahinda-inĩ maya nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio cia ũrĩa tũngĩaranĩria ũhoro wa wendo na nĩ wega kwambia kwĩũria atĩrĩrĩ kwaranĩria nĩ kĩ? Kwaranĩria tugaga kwaranĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa we waria na niĩ ndaria na ũrĩa wanjĩra nĩ ndanyita na ũrĩa wacokia nĩ ndanyita no nginya hagĩe na kĩndũ gĩtagwo kwarĩrie ũnyite na ũcokie tondũ ũyũ nĩ twĩtaga atĩ warie na ũgĩe na feedback kana response ya kĩrĩa wanyita kuma kũrĩ niĩ na nĩ ũgũkora in a relationship yothe kana nĩ ya mũthuri na mũtumia mwanake na mũirĩtu handũ hau hagatagatĩ-inĩ gaka ga njĩra ĩno ya kwaranĩria hangĩgĩa na kĩndũ twĩtaga noises inegene kana hage kũnyitĩka wega ndeto icio ciraranĩrio nĩho ũkoraga nĩ hagĩa na kĩndũ twĩtaga miscommunication andũ maga kũiguithania na hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kũiguithania we waga kũigua ũrĩa ũkwendaga kũigua na waga kũmenya ũcio ũngĩ ekugaga atĩa nĩ ũkoraga nĩ kwagĩa na thĩna mũnene mũno na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ communication nĩ kĩndũ kĩngĩehererwo thĩinĩ wa no kũgĩe ndũgũ ĩtarĩ na kwaranĩria na nĩ wega tumenye wega mũno atĩrĩrĩ tukiuga maũndũ maya ma kwaranĩria nĩ 24/7 as long as you have someone you are relating with kuma rũcinĩ themwe nginya rũciũ rũcinĩ themwe nĩ mũkoragwo mũkĩaranĩria kana nĩ mũraria verbally kana nĩ mũtiraranĩria na kanua kana mũtirandĩkanĩra message kana no gũkiranĩra mũkiranĩire ndũgũ yothe ĩkoragwo in communication 24/7. What does that mean? Hĩndĩ ĩrĩa ũkireire mũndũ rĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũigua andũ mauga atĩ makĩrana wega mũno arĩa mahikanĩtie kana arĩa me ndũgũ-inĩ niĩ tũtiaranĩirie nake wiki ngima no na hĩndĩ ĩyo tararia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ara-interpret akauga atĩ na ndarenda kũnjarĩria so you are still communicating no ũraria na mũndũ ũcio ona akorwo verbally ndũraria na maita maingĩ nĩ ngugĩte wega mũno atĩrĩrĩ maita maingĩ rĩrĩa twĩkoraga mũngĩaga information yage gũkinya ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkinya ũkoraga nĩ mwagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũhĩngĩcana na hĩndĩ ĩrĩa mwahĩngĩcana no ũkore andũ matiganĩte magatigana kaimana ndũgũ ciagĩrĩ ci succeed kĩaga gũ succeed nĩ tondũ nĩ magire kũiguithania ruga
relationship nyingĩ cianagĩa kana ndũgũ nyingĩ cianagĩa na kĩndũ gĩtagwo ruo, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩcama na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta wendo. Na wendo warigithirie nginya Suleiman we mwenyewe, na nĩkĩo ũkoraga ndũgũ nyingĩ ĩrĩa yamenya gũ communicate ĩgĩaga cama mũno makĩria, na ĩyo ĩrĩa yaremwo nĩ gũ communicate ĩgĩaga na ruo rũrĩa rũnene mũno thĩna ũgwĩciria mũndũ anaigua. Ndũcio angĩkorwo nĩ ũrĩ wagĩa ndũgũ handũ ndiũ kana wĩna people, no ũmenye wega mũno mũno gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũhĩtĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũtambũrĩte na ũrĩa wendete, na gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kwendwo. Maũndũ mau merĩ rĩrĩa maga kũingĩrana wega nĩ hagĩaga na thĩna mũnene mũno. Ũkoraga atĩrĩrĩ, twaragia nĩkĩ? Twaragia nĩgetha thĩinĩ wa ndũgũ twaragia nĩgetha tũheane information. Nĩndĩrenda kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩndĩmwendete, nĩnjiguaga wega ndamuona, nĩngenagio nĩ ũguo ekĩraga, nĩngenagio nĩ ũguo ahana, nĩndĩrenda kũmũtwarĩra some information. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩu mokĩremwo nĩ gũkinyanĩria information, mũndũ ũcio ũngĩ no age either anyite the wrong information kana age kũmenya ũrĩa ũkwendaga kuga. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩtũmaga twarie nĩ gĩtũmi kĩgiĩ kũiguithia mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũiguithia mũndũ ũndũ kana kũ insist mũndũ anyite ũndũ, nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩyo no nginya mwaranĩrie. Ta rĩu anake hĩndĩ ĩrĩa arenda kũhikania ona mũhiki nakenio nĩwe amumagarangia thikũ cigana ũna, amũgũrĩra gacai here and there, no nginya akinye handũ ende kũmapasuade nĩgetha ndĩgũ ĩno ndĩgagĩtũre ĩyo ya kumagarania na kũrĩa hamwe, ĩkinye ĩngĩre mũciĩ nĩgetha ĩtuĩke kĩhiko. Hĩndĩ ĩyo gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩtũmaga andũ maranĩrie nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo change of behavior. Mũndũ nĩ endaga kwarĩria mũndũ ũcio ũngĩ tondũ rĩngĩ he kaũndũ areka na gatiragũkenia, he kaũndũ areka na nĩ wĩiguaga gĩgũturia ngoro yaku, kana he kaũndũ areka na no wende improve better kana eke wega gũkĩra ũguo areka. Hĩndĩ ĩyo rĩrĩa mũkwaranĩria thĩinĩ wa ndũgũ no hagĩe kwanja ĩno nĩyo ĩkoragwo the most ingiuga nĩyo ndũgũ ĩrĩa nĩyo communication ĩrĩa nditũ mũno thĩinĩ wa ndũgũ yothe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wacemania na mũndũ no ũkore ekĩraga nguo iria we ũtendaga, ũrĩa ũkũmwĩra ũrĩa wendaga gwĩkĩrwo no kũ-determine kana ndũgũ ĩyo nĩ ĩgũtũra kana ndũgũ ĩyo ndĩgũtũra. Harĩ andũ angĩ rĩngĩ ũkoraga he ũndũ rĩngĩ mũndũ waragia, he andũ maragia mũno na andũ maragia matamenyaga nĩ haha kwario na nĩ haha kwario, no rĩngĩ wahota gũikaraga mwĩ ndũgũ na mũirĩtu athiĩ kwanyu na mwĩna mathĩ hau akaragia mĩario hivi mĩario bane wĩirũti ũcio rĩngĩ nĩenda acenjie, no ũrĩa ũkũmwĩra mĩario ĩyo ya kũmwĩra acenjie ũguo areka nĩ kũ-determine kana ndũgũ ĩyo nĩ ĩgũtũra kana ndũgũ ĩyo nĩ ĩkwagĩrĩra. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩtũmaga twaranĩrie nĩgetha mũndũ eke kĩndũ gĩtagwo athiĩ eke kĩndũ an action, nĩgetha mũndũ atake an action. No ũkorwo nĩ ũrenda kũiguithia mũndũ eke kaũndũ, ta rĩu maũndũ maingĩ marĩa megiĩ ma wendo, ta rĩu airĩtu nĩ mathiaga makagĩa ndũgũ na mwanake agatũraga akumagaragia akwaragĩria wega akenda kuona ũkĩarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ, no we ndakwĩraga nĩ arenda ũhike kana nĩ arenda gũkũhikia. Rĩu mũndũ ũcio ũkoraga atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye nĩ ũrenda atake action, there must be a certain kind of communication ĩkũgĩa gatagatĩ-inĩ kanyu nĩgetha amenye nĩ abatairwo nĩ gwĩka ũndũ. Na haha anake a kanitha me gathĩna kaingĩ mũno hau, aingĩ nĩ tũikaraga nao ũgakora mũirĩtu magĩa ndũgũ magarania athiĩ kwao agĩthama akamũthamithia akamwĩka maũndũ mega, no tondũ ndarĩ auga ũgakora he mũndũ ũngĩ woka atake action na ihenya na ũhoro ũcio wahana ta ũkũgĩa na kĩgĩgĩ, tondũ mũndũ ũcio gũtũrauga nĩ atigirwo no we ndaugire kana ndatakire action ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩndũ kĩu gĩgĩtũmaga twaranĩrie nĩ kĩndũ gĩtagwo ensuring that we understand. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wendaga kũiguithia mũndũ nĩgetha anyite ũrĩa we ũbiraga, tondũ maũndũ ma wendo nĩ maũndũ ma kũbira. Na haha atumia nĩ makoragwo na gathĩna mũno, tondũ mũtumia rĩngĩ nĩ egũkorwo e kĩhiko-inĩ no mũthuri wake he handũ atamũkinyagia, na rĩu gĩtũmi gatagatĩ-inĩ ga gĩko kĩrĩa mũrĩka na gũkorwo ndũnaigua wĩ satisfied kana ndũnakinya climax yaku gĩtũmi gatagatĩ-inĩ gaka he ũndũ ũngĩaria mĩario ũhoro ũcio ũthire kaimana, na he mĩario ũngĩaria ũhoro ũyũ wagĩrĩre bringing up understanding kana kũrehe ũhoro wa kũnyitana. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa, nĩkĩ ndĩrenda kuga niĩ ona twagĩa maũndũ maya niĩ ndinyi, he handũ ũtekaga atĩa, he handũ ũtanginyagia. The way you say it is very important. Koguo maũndũ maya ma kwenda mũndũ anyite nĩ maũndũ ma bata mũno. Tũkĩrĩ mahinda-inĩ maritũ mũno thĩinĩ wa society itũ, hĩndĩ andũ matarahota kũmenya ũhoro wa gũ-communicate wendo, na rĩu gũgakĩgĩa na haro nyingĩ, airĩtu aingĩ magatũra matarĩ mahika, anake magatũra matarĩ mahikania, hati nyingĩ mũno igĩte kuo,
mugatura mwindugu na mundu riri ria muico ndugu ekaya kumira ringi ni ya miaka iri tatu rikorira uguo ihiko-ini andu makaremwo ni kuiguithania. Very simple things ta gukorwo ati Jose ndiracemania na andu angi maranjira ati muthuri wake mutumia ararakario ni muthuri ukorwo ni aroraga side mirror ya gicicio akerorera ihiki cie mwena uyu ungi na riu ngamuria atiri muiritu ucio, is there a better way you can communicate to your husband that ni wiguaga uru riria kurora andu aria angi other than kumugombanisha we na ndukoragwo mutugo mwega na ndumenyaga nginya ndi haha ndwikaga maundu na njira ria yagi na no nyonaga ni menyaga wa ikorwo ndi haha niguo ramarora riria itariho titu icio igatuika ndeto nditu o riria mungiarariirie kaundu kega ati nie bibi nie ndikenaga hindi iria kwareria iritu hindi iria kumacuthiriria hindi iria kumanyita hindi iria kumahag. Very simple things ugakora ni ciatuma andu mahitanie andu mahingicane ciana igathina muno ikarerwo ihiko-ini ci broken maundu maingi makaumira muno maria twina mo thiini wa society. What do I want to say? Hindi iria twakimenya twina bata wa munene uguo wa communicate wendoi ni twagirwo ni kumenya atiriri twagirwo ni communicate atia ni twagirwo ni kumenya ati oria ngugite hau mbere ucommunicateaga ukiaria na utekwaria koguo no nginya ukorwo we very intentional no nginya ukorwo ukimenya ati ndirenda mundu wakwa amenyeke na wewe mundu uria ungi mwena uria ungi watua ku encode ndeto kana gutaura ndeto ugacitauraga kuringana na uria mwaragia na mundu waku nigetha gukaga na this breakdown no nginya we mwenyewe wambe umenye kwiyariria kwi understand umenye nyendaga ki jiguaga atia nyendaga kuheo ki na githungu tugaga ati what do I want, how do I feel and what do I need niki uraigua to rafatara how do you communicate kiria githiine waku nigetha mundu ucio ungi akinyite uria urenda tukauga atiriri ungiaga kwimenya we mwenyewe niki urenda it will be very hard we kumenya mundu ucio ungi niki endaga ona kuhota ku understand ati no ukorwo uria we urenda kumwira tiguo we angienda na ni wega ona Quran kindu twitaga this is a very big challenge in marriage Quran guthikiriria mundu ucio ungi wikirite iratu ciake ati akwira atiriri na nie he handu utanginyagiria uka imagine especially athuri tondu maundu mao magithiraga na ihenya ukageria ku imagine korwo ni watigwo wi gatagati-ini ungiigua atia nigetha from there ukambia ku feel ati ona we muno una we satisfied ni waigua ta wakenio muno ni ndeto ici ri ukaririkana gukiraga ti tondu waku ni tondu wa mundu ucio ungi nigetha mwage gukorwo na andu ingi ni maratura na a lot of bitterness mundu mutura nake nyumba no ndari agukinyia haria wendaga no we ni akenaga na akaiganira no tondu mutire mo communicate in a good way in a better way ya gutuma mundu ucio ungi amenye why do I want this, what do I feel. Ni wega muno Quran guthikiriria mundu ucio ungi wikirite iratu ciake nigetha wage kumujudge kuringana na uria gukwira andu ingi ni marathie makiugaga atiriri ati we riu maundu mau wambia ka urathire kura uronio maundu mangi riu ugakora mundu ucio handu ha communicate thina uria uma hoi haikira thina ungi tondu riu wambia kunjuria ni ku ndirarutirwo maundu mau riu tutietwarana tukwambia kurania we gutire ndungi unjiciragia nduri undu wakwa mwega wonaga nduri undu uthikagiriria nduni understandaga mwakinya hau ugakora andu matingihota kuiguithania thiini wa kihiko na kwaria ndeto cia ku express kiria urafiru thiini waku tugaga ni skill mundu wothe wiriragiria gukagia people na mundu wothe wina people ageirwo ni gucultivate tondu failure to that ona ungikorwo wina ki guti hindi kihiko giaku gikagia cama na guti hindi ndugu iria winayo igatuika successful. Ni kwenda twaririria maundu matano megie love languages iria andu maiguaga iria i very common to almost everyone. Tucietaga ni love languages. Kindu kia mbere kuri andu mendete ku express maundu maria marafiru na kuu thiini wao na njira ya kindu twitaga words of affirmation kana ni mendaga kwirwo na kuga maundu maria mega he mundu nginya hena andu nginya mamu wawe hau endaga gugwita baby endaga gugwita sweetie ona ndari ngiconoka gukwira kaundu kega ona ndangiconoka gukwira you know very simple things tondu we eriragiria kuigua maundu mau makwaria maundu maria mega nake no guo ngoro yake eriragiria kwirwo na gwitwo tu maundu tu twega gwitwo baby na thiku ici tirire athuri maigaga ati atumia no mendaga ona thiku ici athuri ni ndonete ni mendaga that feeling ona kwirwo dadi ni utukenagia muno ni tukenaga muno ni uria turoraga you know we are proud of what you make us to be you know andu ni makenaga muno kuri andu maiguaga that language ati no ngimugurira maundu maria mangi mothe wage kumwira maundu mega ma cama wage kumwira ati mwarikia maundu maria ma na bedroom wage kumwira na nie ni ndaigua wega
atũrage na ruo thĩinĩ wa ngoro yake tondũ nĩ kwĩyũria atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ gũkenia atakenagio nĩ niĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mathiĩ na kũu ihiko-inĩ cia na kũu affairs cia na nja, tondũ na kũu andũ nĩ maragia mũno, ndimenyaga nĩkĩ andũ magaga kwaria ũguo thĩinĩ, tondũ andũ nĩ maragia mũno na kũu nja. Ũkoraga rĩu mũndũ nĩ arakenio nĩ na kũu nja, ona rĩmwe he karũgano kaheanirwo handũ atĩ mũndũ athire akĩhitha mũtumia wake, akĩnengera mũndũ ũngĩ a friend mũtumia wake maũndũ marĩa aiguire mũtumia wake akiuga, akĩrigwo kana nĩ mũtumia ũrĩa onaga nyũmba akirĩte ki arĩki ũrĩa gwĩkaga. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ rĩngĩ ũyũ ũngĩ nĩ amũheaga room ya gũ-communicate, nĩ araheana that environment njega ya gũ-communicate, nĩ araheana that opportunity. Koguo nĩ wega mũno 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 kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri waku kana your girlfriend, your boyfriend aiguaga language ya affirmation, ũgaikara ũkĩmwĩra, ona angĩkorwo we ndwenderera wonaga tarĩ wana, gũikara ũkĩraga mũndũ, you know I love you, I really, you know, treasure you, niĩ nguonaga ngakena. Angĩkorwo nĩyo language igua, ona angĩkorwo harĩ we nĩ ũrimũ biũ, ũkerutanagĩria kũmiuga nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ maiguaga nĩ kĩndũ gĩtagwo quality time. Andũ aingĩ nĩ maiguaga, na ĩno nĩ challenge mũno ya especially of these working class couples, na ndũgũ ici cia kĩrĩa ũkoraga nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũtũ anake mena tuo. He mwanake mũrata wakwa no nginya mathiĩ ka boys talk na hau nja, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kairĩtu nako karenda mahinda, rĩu magakĩhĩngĩcana. Ndũgũ gũthiaga gũtuĩka ya kĩhiko ĩgathũkana na ĩgathũkana tondũ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ũtangĩikara na niĩ haha, ona ti ũndũ tũraria na tũtigakorwo discuss anything. Na nĩ ũiguaga athuri aingĩ nĩo meka mũtugo kau ga kũũria kana anake, nĩkĩ ũrenda kũnjĩra, kwani ũrataka kũniambia? No ũngĩgĩa na gũtirĩ kĩndũ mũndũ arenda gũkwĩra, arenda mũigue mũkĩaranĩria, aigue me hau, ona mũkorwo mũtirĩ kĩndũ kĩna value mũra discuss, no as long as nĩ arakuona hau. Ona harĩ atumia mendete mũno mũthuri ũkĩre aikare hau gatĩ-inĩ, aikare atinde hau gĩtĩ-inĩ, na nĩkĩo ũiguaga rĩmwe morania atĩ ũrenda ndinde haha gĩtĩ-inĩ. No rĩngĩ mũtumia gĩkeno gĩake nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtindĩte hau, ona gũtirĩ ũndũ mũreka, no nĩ aikarĩte hau. Angĩ mendaga mokĩra rũcinĩ mũikarange, ciana ikĩheagwo cai na cũrũ na kũu nja, mũkahurũkanga hau ũrĩrĩ-inĩ ũiganĩrĩire magũrũ, you know, kaũndũ keho ga gũstarehe. Kũrĩ andũ maiguaga that language of taking time together, quality time together. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa rĩ aiguaga language ĩrĩkũ. Angĩkorwo we ũiguaga piũ piũ wendete maraibu ya gũikara nja ya nyũmba kana gũikara na arata, gũtinda wĩra-inĩ, andũ arĩa tugaga workaholics, nĩ wega ũririkane angĩkorwo your spouse aiguaga language ya quality time, no mũrĩhĩngĩcana na wathianga ũguo nĩ ũrĩteithio, tondũ he mũndũ ũngĩ wĩra-inĩ ũrĩmwĩra si kwanza tukunywe coffee. Rĩu coffee ĩyo rĩgũthiĩ mũikarange mathaa merĩ kaira jamu ĩthirĩte, rĩu hau gatagatĩ-inĩ kau ka jamu gũthira ũgakora within time ndũgũ ĩyo nĩ yatuĩka kĩndũ kĩngĩ, na kĩhiko gĩaku kĩorĩra kaũndũ kangĩ gatauma gatakwagĩrĩire. Kĩndũ kĩu kĩngĩ kũrĩ andũ maiguaga gift, love language ya gift, atĩ ũtangĩmũgũrĩra kĩndũ kĩheo nĩ arigagwo mwaka mũgima. Ta rĩu he andũ mareka mathabu, mwaka ũyũ mũgima nĩkĩ angũrĩire, hatirĩ kĩndũ ona kĩarĩa ndehera. Nake he mũndũ ũngĩ no ũkore your partner ndendaga ndeto icio, ona no aikare agakwĩra atĩ ndiramũgũrĩra irio, nĩkĩ gũtarĩ thitima gwa kĩndũ gĩtino, ana understand language yake ya kũgũrĩrwo gift na kũgũra irio na gwĩka maũndũ marĩa angĩ na kũrĩha rent. No we mũtumia kana mũthuri arenda kũgũrĩrwo ga t-shirt, enda kũgũrĩrwo ga vest, enda kũgũrĩrwo kanyamũ kega, na no ũkore we nĩwe wĩtĩkĩtie ũhoro wa gift, no your spouse ndatambũrĩte maũndũ mau. Rĩu no nginya ithuĩ tũgerie kũ come together na kũrania atĩrĩrĩ tũgũikara atĩa angĩkorwo niĩ njiguaga gift na we harĩ we gift. He mũndũ ratwĩrire atĩ agũrĩirwo mahũa akĩmatiga wabici, akĩmahitha handũ wabici ũguo, tondũ nĩaraimagine rĩu marigwo nĩ ndĩ ĩno rĩu ndeheirwo haha. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio mũngĩaga kũiguithania ũrĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, no tondũ ndũrĩ wamũgũrĩra kĩndũ, mũthenya ũrĩa akagũrĩrwo kĩndũ we nĩ waumĩria. Ĩyo ĩngĩ tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo acts of service. Acts of service neno nĩ hĩngĩcaga both men na anake arĩa marahikania na airĩtu arĩa marenda kũhika. Ũgakora mũirĩtu we atambũrĩte oĩ nĩgetha akuonie nĩ akwendete, oke gwaku akũhũrĩre nguo, ahate nyũmba, atige mĩbanga, na rĩngĩ no ndũrĩ wamwĩra nĩ ũmwendete, no we tondũ nĩarenda gũkuonia nĩ akwendete, ũguo nĩguo communicate-aga wendo wake. Na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ matuĩka frustrated tondũ ekĩte maũndũ mau mothe, okorwo nĩ mwanake kwanyu kwagĩa ũndũ kũu nĩwe kamĩtĩ-inĩ, nĩwe maũndũ mothe, okorwo nĩ kwanyu kwagĩa ũndũ wothe hau,
okorwo ni muiritu arenda guthama ukora mwanake heanire agetha ngari agamuthambithia agabanga nyumba ageka maundu maria mangi mothe tondu ringi we hari we language yake niyo ya kuheana service tu ngikorwo mundu uri ungi muikaranagia nake nda understand language iyo ni wega mu communicate nigetha muhote ku understand mundu yendaga ki na nie nyendaga ki nigetha tuiganire kindu kiu kingi andu mendaga ni kindu gitagwo kana the other fifth language ni kindu gitagwo physical touch hari andu matamburite muno ohoro wa kunyitwo kuhutio guikarania maundu mau mothe no ngiaga kumwika maundu mau ukoraga ni mwahingicana biu na nikio gukora he atumia mendaga nginya kanitha-ini ikare na muthuri wake haha ona muthuri wake angimwira ni enda amurwe enda wa kanitha amwira tari kuria gwitu amwe aca ikorwo kwa murwe gaikarage haria mbere ni thindage kanitha-ini ndi nyiki na guku thutha ukona andu acio ni ma tondu we hari we language yake ni kunyitwo he andu mendete guthii manyititwo guoko he andu mendete kuigirirwo kiande-ini haha any kind of attach he andu mendete kuhutio kiharana haha uguo he athuri mendete kuhutio tutaru tuta mustache jose he andu mendete kuhutio anything that entails kuhutio handu ugakora he andu mendete language iyo muno. What do I want to say? Ni wega muno thiini wa ndugu citu iria twina cio either where you are married whether you are not married ku understand language ya mundu ucio ungi endaga ki na kiria endaga ri can you try your best to offer it because anytime you don't hindi ria yothe waga kuheana language iyo kana ku meet expectations yake nake aga ku meet ciaku mugutura mu conflictaga but the moment you will understand that tau he athuri metikitie kwendwo hari we ni kwa guikirio kanua ta wakwa Jose wakwa ngimuikiria kanua ona ungikorwo kumurugeire irio cihana atia ona ungikorwo kumwikita maundu mothe maria mega hari we that means a lot of disrespect nduri kindu mutamburite ona ndungimuiguithia ungicoka mwire ati I love you kuria how do you love me na kanua kau uranjikiria all those things ni wega kumenya mundu waku endaga ki nigetha umwaririe kio nigetha ndugu yegie na cama negie na kindu gitagwo sweetness igie na kaundu karitumaga wende kuona mundu ucio ungi na nikio njugaga ati why does God allow mundu na muiritu na mwanake mendane me miaka 18 me miaka 20 na magakua me miaka igana maturanie miaka iyo yothe me hamwe? It can be so boring angikorwo hatire na kindu that unique thing na nikio Ngai atuheire mweke ucio tondu nio ikihiko kana ndugu ciothe no igie cama as long as there is proper communication ni murahota kwaraniria nie nyendaga bibi nie nyendaga kuhutio haha nie utangijika undigwa njiganire nie utangingurira kiheo taru twi Christmas utangindwara gwitu mucii nie ndiguaga ta we ta twi part of you angikorwo ngaikara gwitu we urire Christmas kwanyu na nie gwitu all those things ni wega guci understand na kumenya your spouse nikiendaga. Daudi ni agenagia muno tondu augire atiriri mwathani ndeithia nigetha miario ya kanua gakwa na matariria ma ngoro yakwa kana meditation of my heart cietikirike niwe. I wish everyone in a relationship today no eriririe te miario ya kanua gake nayo mitaririe kana mithugundire ya ngoro yake ituike ya gwitikirike ni mundu ucio ungi mendaine. And from there, if we are able to have that, tungikora twina ndugu ciina cama, ndugu njega, ndugu ciina gikeno, na ni ndiraiguire andu makiuga atumia aria twi kuthi kuci ni turaria muno ati ona tugiciragia ni wendete muthuri waku ukamuikagiria kanua nuona mwathie mwena uria ungi wageria kumwariria ukona muthuri ucio ndai na psyche because in as much as you would interpret ni umurugeire na ni umwekeire maundu maria mangi he kaundu kamwe wikire na ni kumwariria wa muguthukira wa mukuma agakora muthuri ucio ndari na gikeno kiria kiagiriire. Thank you Jose nyambe nginyie hau njuge ati communication ni kindu gia bata muno kwaria wendo. It is not just any communication, it is something that requires an art, a skill ya mundu wothe wiririirie kugia na people activate nigetha tugie na ndugu ciina cama ndugu ciina umithio. Thank you nyambe nginyie hau. Asante sana. Thank you so much, Lefret. Thank you so much. Niye no gwekenera ndirekenera. Na what you don't know is that twina mutungatiri kitamatere thini wa studio citu cia TKM. Na also andu ni aingi muno maoni ni maingi muno mararutwo
kuna madam akoragwo treasurer witu etagwo Doris Kejeka aratwira ati maundu maya ma wendo ni mamuremire koguo tumutigithie. But now what happens, Doris? Reverend okite haha ugu nigetha undu uria wa kuremire, wona akwariria ago convince uguthi wikirite na maundu macio moke magirite. Maundu ni maingi muno watwariria no hau hakunyitwo Pastor Peter Matere hau niendete muno kwanza guthathayo nderu guku kihara ngwiciria ni mutungatiri tukoragwo nake witagwo Reverend Mark ucio ndwe wendete guthathayo kihara na ni ndona ni kuri na kiuria ngwamba gukuria no mbere ndaya kuri na kiuria kiuririo muthenya na nä gä atinda gä kä ngia na niä nä ngugä te kä u nä kä o kä å ria kä rä a tå kwambä na kä o na nä ndä hoirwo må no må tungatä ri na må thikä rä ria wakwa ndigatengå re å rä a å ririe kä uria gä maingä må no makonainie maå ndå ma wendo ndona akohapa na tondå egå kå Doris Kejeka egoko alafu ndona Mary Size akauga tuned asante sana. Peter Goro akauga tuned ino ni kada njega muno tukoragwo nayo ni mundu na ndari na mundu na also pia am requested left ready tondu ni kuri na andu aingi bado makoretwo matari na andu ndiramenya uria tukumataithia ndiramenya kana ni gwetha mateithaga ndiramenya kana ni kuregwo kana ni language okay I don't know but ni tukwaraniria tumenye uria tukumataithiriria nigetha ndeto ino yuke yagirite wega na ndacoka ndona mundu madam ungi witagwo Ekra Kariuki akuga Doris Kejeka simu inanisumbua sioni video okay ni atumirwo link already ni ikira na hamwe na ithui madam uyu ndiageria gwetha andu aria moka macereirwo na ihenya muno tuna mutungatiri witagwo Pastor Gitraf Mwangi eguku arauga ona nindakinya onanie niwe ucio okay arafu ni ndona madam ungi witagwo Ani Wanjiko akauga kai riu wajita okay ni sawa sawa maoni ni maingi I'm avoiding to go through some of them but nego thoma imwe tu hamwe nawe nigetha njoke nguikirie kiuria kiu okay ni sawa sawa let me see this one okay ndiramenya okay my producer is working on my machines nishirahana ta cikirehe thina okay ni sawa leke thondekerwo ni kuri na kiuria gikuritio ni muthikiriria witu muthenya wa rucini ona very hindiria tugire ni tukwaraniria uhoro wa love language kiuria giki gikuhana atiriri kana ni wega na even before I ask this question mutungatiri Peter Matere ni junior okay ni arajigwa na referent tukoretwo okay tige kigekiro okay tige kigekiro tukoretwo twina direct ino ya wendo matuko maingi na nitumirehete tirimwe timeri na tutigutiga kumirehe but it seems this question has been repeated from now and then na Lefred Jacinta negwiciria ni ugucokia kiuria giki in a way gitikurio rigi kana our viewers kana listeners ni megutwika satisfied na kiuria giki kihana atiriri ni wega mutumia kuhoya muthuri niti niki kirahoyo haho I don't know okay now ni wega mutumia kuhoya muthuri na okoro ni wega kuhoya ri which is the language that should be used ni mutumia uyu nigetha ahoe na no ahoe aimo ahoe na aheo kwa kumpigaji Thank you muno Joseph. Kiuria kiu ni kiuragio muno ndi ndamenya gituma kiurio niki no ngeciria meciria-inĩ makwa ndiciria kiuragio tondu uria tureretwo ina culture andu meciragia hindi ria mathie toro kana hindi ria mathie haria ha ngwataniro ati muthuri ni ukoragwo akiheo ndi ndamenya no waurio uguo tondu uhoro wa kugwatanira ni uhoro wa muthuri na mutumia na gutiri mundu akenagio niguo maundu mau mothe ni kuga atia hatire mundu utangikorwo na bata wothe ndukaga the same time and especially ndu uria Ngai atumbite hindi mutumia akoragwo ena bata muno makiria athuri makiragwo ni through hindi ciothe no akorwo na tu stress turagiria akorwo ndari na mood muthenya ucio
no akorwo ena tumaundu twake no akorwo munogu no akorwo no atumia twe seasons iria mundu akoragwo ndurigwa wina mayo mau mangika maundu ma ngwataniro ndenda kuga atia angikorwo riu twikahinda-ini kau kani ndiraigwa ni bataire pioi niki gigutuma njage kwira muthuri wakwa ati ni ndimubataire what would hinder me apart from the cultural area tureretwo nayo ya gwiciria ati ni muthuri ukoragwo akiheo maundu maya ni maitu ithuothe na nikio Ngai atuhete feelings ithuothe muthuri na mutumia koguo gutire mundu utangira uria ungi uria araigua communication language no ikorwo ikidifa kwi andu mangikorwo me open kuringana na haria urereirwo na uria exposure ĩrĩa ũhetwo kwĩra muthuri waku na ni umuthi ni ukuhe he muthuri o mutumia ungikorwo akiambia thimũ gakuma rũcinĩ bibi utakuja saa ngapi na leo usikae ujue tunalala mapema you know karagwĩji keho gakuonia muthuri to gũkoma na muthuri mũgĩ nĩagĩrĩirwo na gũkorwo very quick ku understand thimũ gaku karutio kũhũrwo rũcinĩ ngaikara ngĩũragio ucerewe you know ni ugikinya uguo kerwo withambe you know nituthie toro na mwathie toro ukona mundu ucio he kaundu kangi arenda kuga he atumia matakoragwo me very confident kwaria na kanua matahana ta niĩ tondu niĩ nĩ nguga na kanua kĩrĩa ndĩrenda no mukinye toro wone nĩ ambia gũkũigĩrĩra guoko nĩ ambia gũkũhutia atumia angĩona nĩ ega nĩ mahetwo ga courage nĩ gũkũhutia handũ na haha kĩanda nĩgetha ũmenye arenda kuga atia you know that communication ni gukuringana na mundu na haria kinyetie courage so it is upon the partner especially muthuri ku understand mutumia wakwa niki arenda ni ugakorwo we mucanuku kaga ukorwo we gukomera matu ukaga kwaga ku understand mutumia waku niki araigua ningiona no wega thuri makamenyaga riria atumia me period ini ciao cia gukorwo mena miakio tondu gutiri utiganu wa kiumbe giothe kiombirwo ni Ngai ndikana ni urwona uria kagombe ke behavior mahinda-ini maria kabatarĩtio nĩ ndume hatirĩ ũtiganu mũnene wa mutumia na animal ũtiganu no ate mutumia we na hakiri cia gwĩciria harĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ no hĩndĩ ĩrĩa ena bata ũcio mũnene nĩ wega kũmũ accept na gwĩtĩkĩra atĩ onokorwo ndanakwĩra na kanua ũrore maũndũ marĩa are behave hata ũkorwo na mũcang'ang'o wa mũthemba ũkona hena bata ndi ndamenya nĩkĩ gĩatũmire gũkorwo atĩ ngũkũ ya njamba no yo iki yonanagia nĩ irenda ndi ndamenya hau hokire ũguo nĩkĩ tondũ ndi ndona ya mwera ĩkĩmĩkumbutĩria no ya njamba he kaũndũ ĩbihevaga we ũkona ũguo ĩbiheva yahũra raundi ũguo ĩkoya ithagu mwena-inĩ you know he kaũndũ ĩbihevaga ũkamenya he ũndũ ĩrenda no wega atumia mamenye ona ithuĩ twĩna rũtha rwa kũhoya Joseph kana nĩ ndacokia kĩũria kĩu wega Thank you. Nwacokia wega na nĩ ũkĩte wega mũno thank you mũno na mũtungatĩri Peter Matere mwena ũrĩa ũngĩ ndĩramwĩra no gũsmaili arasmaili na nĩ ngũmũrehe na nĩ ekũhota kwaranĩria na hamwe na ithuĩ but before ndĩmũnekerete rĩ hena madam wĩtagwo Doris K. Jeka nĩ oria kĩũria na nĩ kũgeria gũgĩframe na ndĩkĩgarũre njoke ngũikĩrie na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩcokia na njĩra o yothe area egũkorwo satisfied no nĩgũkorwo ndĩkĩgarũrĩte hanini mutumia nĩ wakwĩra no ahoe muthuri wake but now kando na gũkorwo atĩ mutumia no aimwo nĩ muthuri wake rĩ kana onake mwene no age kũheana no age kũhe muthuri wake tondũ ona muthuri no athuri nĩ tũbataraga nĩ twendaga kwanza niĩ rĩu rĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ithuĩ tũimwo nĩ atumia rĩ kando na kuga nĩ ũndũ ũcio wa gweta wa maybe wa mweri rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtũma mutumia arege kũhe muthuri wake itũmi nĩ nyingĩ Joseph itũmi nĩ nyingĩ mũno cingĩtũma mũndũ aigwo tondũ ta ũrĩa tugire atĩrĩ wendo is not generally the part of toro kana juge the part ya ngwatanĩro wendo it's like a process it's something like adventure kau no kĩrĩma-inĩ gĩako kĩrĩkagĩrĩra maũndũ-inĩ ma ngwatanĩro koguo haha kĩanda-inĩ tũngĩambata tarua manambata karĩma-inĩ ka Longonot ũngĩaga psych ũkĩambata harĩa igũrũ ũgĩkinya igũrũ harĩa igũrũ na ndũngĩhota kwambata what do I want to say angĩkorwo ndũ prepare mutumia waku kana muthuri waku psychologically
rĩngĩ nĩ mwarĩirie mĩario mĩũru, rĩngĩ nĩ ũmũkũmire, nĩ ũmũcinũrire mbere ya andũ, you know, nĩ agũgwĩtĩtie kĩndũ na ndũna communicate in the best way, atĩ nĩ kwaga wagire. Hatiuma na breakthrough mbere ĩyo, it is very hard. It's very hard, especially for women. It's very hard. Gũkorwo nĩ ararespond gwĩ kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda. Tondũ ngoro-inĩ yake arĩikaraga akiugaga atĩ rĩu ũyũ nake no maũndũ ma toro wendaga. No maũndũ marĩa niĩ ndĩrenda ndareka atĩ ndara-fulfill. The same would happen to a man. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa ũngĩmũhe pressure na ũmũhe stress, ona ũgerie kũmũthaitha mwakinya toro, John aigaga niĩ ndiraria na mũndũ, ona wageria kũmũinĩra rwĩmbo, ũgerie kũmwĩka atĩa, as long as mũtisetũrĩte maũndũ marĩa maya tũmĩgĩta underlying factors, mũticotete maũndũ manyu ma na gũkũ thĩ, nĩ hinya mũno mũhote gũkorwo mwĩna breakthrough ya gũkorwo atĩ nĩ mũrakinya, you know, kũgĩa na ngwatanĩro, to kũgĩa na ngwatanĩro, nĩ harĩ na ngwatanĩro ĩrĩa mũgĩaga inyuĩ mũkaigua you are both, you know, involved in it. Ĩno ĩngĩ no happen forceful, tondũ nĩ wahoya na ndirenda gũkuma ngakũhe o ũguo kĩa hinya kana ngakũhe o ũguo itarenda, no ĩrĩa ya kwenjoy na nĩyo tũrathrive kana nĩyo tũrenda gũkinyĩra ĩyo no nginya mwambe mũsort the ground, nĩgetha mũkahota kwaranĩria niĩ na haha mũthenya mũna ũguo ũrekire niĩ ndinakena, he message ndĩronire thimũ-inĩ yaku na ndĩnangenia, you know, he kaũndũ ndĩronire weka ũrĩa ũrahagire ng'ania, you know, it made me feel insecure, ndĩratũmire, you know, nĩ wega kwamba gũsort mathĩna marĩa me underlying nĩgetha mũhote gũkinyanĩra. Maũndũ mau mangĩaga gũsortwo nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kumwo. Thank you so much Reverend, nĩ tũthiĩte wega. Hena kĩũria kĩrorio nĩ Kinjo Kamam na nĩ ngwenda wĩthomere we mwene ũcokie kũringana na ũrĩa ũgũtaũkwo. Kazi kwako, wĩthomere. Beni, ya. Mũzigo rĩu mũzigo ndĩramenya, okay, mũrigo nĩ ndĩragĩciria no ũrĩa andũ mahũthagĩra language. Maũndũ maya metagwo na ciugo nyingĩ. Aroria atĩ Moi nĩ gũikara na mũndũ ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũmũhe. Tondũ niĩ ndĩ mũtungatĩri nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njarie ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, hatirĩ ihinda rĩagĩrĩire rĩa ndũgũ ĩrĩa Moi nĩ gũikara. As long as nĩ ndũgũ mũrĩ, kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno Moi mũkorwo mũkĩarĩrĩria nĩgetha mũkinyanĩrie ihiko kana mũkinyanĩrie kĩhiko-inĩ. Tondũ anytime, na nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo na thaa ici ngoretwo ngĩarĩria na tũirĩtu tũnini tũtũ tũreharĩria kũhika, tũtũ tũnini tũtarĩ tũrakinya kũhika no nĩ marenda serious, you know, thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo nĩ andũ gwĩciragia atĩ definition ya wendo nĩ toro. Tondũ ndũgũ ĩ maũndũ maingĩ mũno mũngĩkorwo mũkĩarĩrĩria, there is so much that you can discuss until mũhikanie. Tondũ arĩa matahikanĩtie haha no manjĩre, angĩkorwo nĩ ũrĩ wagĩa ndũgũ na mwanake na agĩkũ kana mũirĩtu na ũkĩmũhe na mũtiahikanirie, it is such a nĩ kaũndũ gatathiraga, ũtũraga wona mũndũ ũcio nĩ akũhũthĩrire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. So what do I want to say? Andũ nĩ matige gwĩciria kana young people especially arĩa matahikanĩtie matige gwĩciria atĩ ndũgũ no nginya ĩga climax agĩra toro. Na haha twĩna thĩna mũno tondũ ithuĩ tũkĩrerwo tũtiũĩ gũthiĩ nyũmba cia private na athuri. No rĩu thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie mũno, ũkoraga ta rĩu Jose kana mwanake ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo hau angĩkorwo ndahikanĩtie no ndũgũ-inĩ na mũirĩtu, other than we gũthaitha mũirĩtu oke kwao kana monane private, ũkoraga rĩu nĩ mũirĩtu kana ũigua akũria Jose uko wapi? Niko home. Nakujia hapo. Rĩu waigua werwo ni nakujia hapo, ũkambia kwĩharĩria tondũ mũirĩtu ndangĩũkorwo ũguo ainũkio ro ũguo, egũtigĩrĩra kĩrĩa kwĩrĩgĩrĩte nĩ agĩa nakĩo. So what do I want to say? Nĩ wega mũno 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 twĩmenyerere mũno mũno kwengĩnjaga maũndũ-inĩ ma sex ihinda rĩtarĩ rĩrakinya, tondũ rĩa weka ũguo ũgũtũra na heartaches, tũronda tũingĩ tũtarathira. Tondũ before ndũgũ ĩno ĩtuĩke serious, before mũmenyanĩte na mũmenye kana mwĩ compatible, already nĩ mũthire toro. Koguo ndĩrenda kuga Moi nĩ gũikara nginya mũkahikania. Nĩ njũĩ nĩ haritũ mũno no Moi nĩ gũikara nginya mũkahikania.
Asante sana. Thengio muno nĩ ngũgwĩtĩkĩria tondũ ũkĩrĩ mũtungatĩri okorwo nĩ Peter Matere angĩamera mambie kũrĩaga cukari o tene tondũ after all mari zake koguo ajienjoy tondũ mũtungatĩri Peter Matere akoragwo ekĩrĩte iratũ sensitive na gũkũ nĩ kwa TKM mũthikĩrĩria wakwa gũkũ nĩkuo twĩtaga gĩciko na gĩcakũri tũgagĩta gĩcakũri na twakagia mwaki ũũ nĩguo nderirwo nĩ mũtungatĩri Peter Matere twakagia mwaki mũndũ akahoreria gwake na hamwe noguo nĩ kũrĩ na tũrathimĩtwo mũno tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ so far nĩ monete mũndũ kũgerera gĩbindi gĩkĩ nĩ kũrĩ na kanda my good brother etagwo Peter Ngoro nĩ ekũnyandĩkĩrie mbere-inĩ anjĩra atĩ Joseph Ben ndĩronire mũndũ koguo gũkũ tũkaringa okorwo nĩ mwaki tũgakia mũndũ akahorerie gwake na nĩ kũhoria mwaki eitĩrĩrie maĩ kama baya ndĩroria atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ kũrĩ na kairĩtu karahikanirie karahikire ona gatikarĩte mũno na the question nĩ marahĩtania na mũthuri wake tondũ mũthuri wake bado hena nĩ arenda muzigo ũrĩa ngwĩrĩtwo haha ũguo but nĩ tũrerirwo getagwo kadudu koguo mũthuri nĩ arenda kũheo kadudu no mũtumia ndarenda mũirĩtu ndarenda tondũ simpi nĩ mũritũ arĩria mũirĩtu ũyũ na warĩrie ona atumia arĩa marekaga kũneana kadudu kũrĩ athuri ao. Jose nĩ wega kũmenya nĩkĩo tũkugĩte atĩrĩ wendo nĩ wĩ cama mũno no wendo at the same time wĩ ruo mũno na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩkuma wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia it is gũtirĩ nĩyo rejection ĩrĩa nene mũno mũndũ angĩface angĩkorwo he mũndũ wĩ hau na nĩ mũhiku kana nĩ mũhikanu na ndarahe ũrĩa ũngĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ wega maikare thĩ moranie atĩ na nĩkĩo tugire communication is very key andũ makahota kwaranĩria love language ĩrĩa mũndũ anyitaga mũirĩtu ũyũ ũrahikire na nĩ mũritũ rĩ nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ kana nĩ wega athuri mamenye atĩrĩrĩ mũndũ egũtuĩka mũritũ he maũndũ thĩinĩ wa system yake mathiaga magĩcenjagia emotionally na physiologically he maũndũ mathiaga magĩcenjagia maingĩ mũno. What does that mean? Does that mean atĩ mĩeri kenda yoka rĩu mũrĩikaraga mũndũraĩte ũguo gũtirĩ ũndũ ũkeraga ũrĩa ũngĩthiĩ ũkĩũmaga atĩ hatirĩ kĩndũ mũrĩheanaga kĩrĩa mũgũbatara no gũcenjia tactics tactics ta rĩu ndagĩtarĩ nĩ eraga mũndũ he position mũtagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha mũtikahihinye mwana no ndikuga atĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ndagĩtarĩ aigaga wega mũno mũtangĩkorwo mwĩna thĩna ta rĩu he andũ maheagwo thĩna okorwo mena uterus yao cervix yao mũrango wao wĩ mũhũthũ mũkerwo avoid completely no avoid haro rĩu tũngĩmĩhũthĩra haro bunjo ya mwĩkĩre wa maũndũ maya nĩ wega mũno mũndũ kũmenya wega atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ tondũ ti kuga atĩ tondũ mũtiragĩa na maybe the full penetration nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maikaire atĩ mũtiragĩrĩirwo nĩ kũ-enjoy maũndũ maya nĩ kũiguithanĩria ũka-understand mũtumia waku wĩ season ĩrĩkũ nawe mũtumia ndũgakiume mũthenya mĩeri kenda nĩ mĩingĩ mũno ahota kũnyota athiĩ eteithie handũ hangĩ na rĩu no we wacoka kũnegena ũgĩtũmagĩra me mahoya tũhoe koguo nĩ wega andũ maheane no to nginya mũheane angĩkorwo ndagĩtarĩ hena ũndũ ũngĩ aigĩte koguo nĩ kũ-understand na kũ-understand atĩrĩrĩ to nginya tũkinye level ĩyo andũ ndanaigua makĩũrania atĩ nĩ wega kũ-understand mũndũ waku angĩkorwo to nginya mũgĩe na penetration maũndũ nĩ maingĩ maũndũ andũ mohĩgire no mũnyitane mũkando mwĩke maũndũ mega ũteithie njamba ĩngĩkorwo nĩyo ĩna mwaki mũingĩ gũkĩra tondũ mũndũ we mũritũ ndakoragwo na mwaki ũcio mũingĩ mũno ũmĩteithie nginya ũhoro ũyũ agĩkinye harĩa tugaga ha gũkinya climax nĩ wega kũ-understand na gũ-communicate mũmenye atĩrĩrĩ
tuguteithania atia tondu ithuĩ rĩ twĩna bata na mwana na twĩna bata na kadudu. Nidona onawe guku ukuma wina a new romantic language nwathoma getagwo kadudu ndoroe no wamenya. No thengi muno ni ngwenda nyambe nginya hau nyambe nyitanira hamwe na ithuĩ na niwe ngwenda ndimunengere muno na ndona Ani Wanjikũ ni arecokia muno arauga ati ni egucomora tondu ye ndari na mundu na maundu maria turaria ati ni egwakanirwo ni mwaki muno but Ani tugacomore ndukambe guthie Ngai hirira eguguteithia one of those days maundu ni mekwagira to the glory of God. Okoro Peter ni aronire mundu na hena madam also aronire mundu ata wewe unapata by fire by force to the glory of God. Koguo mutungatiri Peter Matere kama unanisikia nyita oya mwena ucio ngi hingura microphone yaku ucoke. Nitakugeithia muno Reverend. Njitagwo Pastor Matere nyingo the word declaration ndikona maundu maingi nya ndiraiga uguo mwaiga andu maheane stage hatire bata wa kuhoyo stage ugacoka ukaima uri ungi uguo ni wega andu maheane ona kwi mundu tucamanirie nake na no gukiugite ndagicera guku no muhaka ngiheane riciria rikiriria umuthi ndaigwa mundu orio no uramaria arehe thina muno na Joseph ndugakwire wacogire ngui ndondo uria urenda gwika hau. Doris Njenga nie muthi mwathani agoco ndienda mundu rangiona omwe tafadhali ndirenda kuhorera na mundu ucio akiuria no uramaria da arehe thina muno aiga Ani Wanjũria akiuria kiuru iki ciathire nie ni ndacenjirie akiurio ni marigo ndirakuria kana no urakiria marigo riu koguo mwathani aroke goco. Reverend ngoda gukuria kiuria kimwe ni njui ni ukoretwo kuria Kenyatta Hospital na kuringana uria uratwirire thiini wa metha ino ya reke twaranirie uratwira ni ukorwo kuria hospital na kwina andu aingi athuri aingi aria makomete Kenyatta ni mari na thina wa mbaru no ni kuhurwo ni atumia akeikio na kou na riu ugakora ningi ungi tahe muthuri uranjereire aranjira ati we mutumia wake aroka office araiga uyu akomaga igoti-ini. Ndiramuria gukoma igoti-ini ni atia akomaga thiini wa igoti in another way koguo ni kuga akomaga na nguo na kuria na athuri makomaga na kwina atumia makomaga na nguo ugakora ekirite taru kuria kwanyu Kiambu kwa no ukore ekirite kapa kabogo akaigua ungiigite kibaki tena riu ukarigwo atiriri mundu wa Ngai hau no miario ungienda kwira muthikire mundu uyu ate ucio rekira gikuo njoke ngurie kiuria ekingi kihaha kihio no gikitirenda komba kwithuirwo kihara hanini. Okay, thank you muno ndaigua ngata ciuria igiri tondu kia mbere woria mundu uyu uraguthwo kigokora na agakinya nginya handu agathie Kenyatta muguthiri ucio no gikowe munene muno no ni wega kuga atiriri oria kugite love must be communicated na mostly taru athuri aingi maiguaga love yao na maundu ma sex. Muthuri ungi muma ona kaba mwage kumuhe irio cia nda ya gatagati ukira wage kumuhe kadudu tondu muthuri hariwe iyo ni language iria tondu tuga mena sexual beings iyo ni language iria manyitaga na ihenya muno. Koguo ni nguhoya atumia aria maumaga athuri ona angikorwo muthuri uyu ni akurakaritie ona angikorwo mutiraiguithania ni wega ugerie gucativate na tugaga hindi ciothe ndugu no nginya umirore from you we wambe witikire gucenjia nigetha mundu ucio ungi expect acenjie. Ungikorwo he kaundu areka ukaigua ndaragukenia kana ndaragutuma arouse to the occasion ni wega kumwariria na njira njega
na haha niho twina gathina kamwe mutungatiri Matere kamwe ndionete kanene muno tondu ni undu wa gukorwo atumia tutirahota gu communicate wega na athuri riu ugakora makinya maundu-ini maria we no arienda ona angikorwo mutigithanitie kana mutirahota kuiguithania wega ukaremwo ni kumuhe that peaceful environment nigetha ahote gukorwo ni arahota gwiciria na meciria make no aguthikiririe na at the same time ona no ahote kumenya ukam mwiri wake hindi ria ungiigua we nduri you know there is a way you communicate as long as mutumia ni amuheire na ni njugaga haha ngauga ati ona tungithie tukaroranie iria tugaga ma mucio wothe na kihiko giothe success yake yothe ni mutumia na nikio kora maundu maingi na kirikaniro-ini maria maragia horo wa mucii maragia horo wa mutumia koguo ni wega atumia twimenyerie kwaragiria athuri na karanguji keho kega nigetha muthuri uyu agaikaraga ona okorwo ni kumuma uramuma we ukamuma na wira ukamuma na njira njega iyo ingi ndaigua morio horo wa andu aria marekira nguo cia toro nacio riu nacio ni ugwati munene tondu dikana ni culture itu andu matarutitwo gwikira nguo tondu ni ukoraga atumia mundu ni agutinda na kuu bara-ini smart agatinda na kirinda kiega no akinya mucii agethamba agegutha kimubuto kiho na akegutha gi-t-shirt kiho gwiciti something andu marabatara gu communicate na nikio nyambiriirie horo wa communication ni very key ni wega wira mutumia waku ati ni na baby kenaga niwe wikirite kindu giki kina nie ndiendete riria gwikira kimubuto giki gititumaga njigue ta ndina motisha ya gwika tumaundu tutu tungi twa toro ni wega kwaraniria tondu no ukore mutumia ucio kwoi mamu wakoma na gifurana kiu koguo riu wahota ku expect ya behavior uria waneciria no ringi akorwo ndari na idea ya niki urenda ni wega kwaraniria umwira nie nyendaga wi uguo ugakoma utari kindu nigetha ndegarura mwena uyu ngaigua John ni na thayo era kindu angihutia ndegarura mwena uyu ungi ngaigua kwina thayo ni tondu he kindu ingihutia mwena uyu ungi wa na iguru ni wega kwaraniria tondu without communication uretire ukiuga mutumia akwe humbaga na ithu atumia ni wega atiriri waherwo ukihumbe wega tiga kwaria uru tondu atumia mekiheo gia kwaria uru ukaigua mundu ugite riu ni uronirio gwihumba wega nikio ugurite nigetha njikire you know mwambia kwaraniria undu gwe ona mungikorwo mwi andu aria mahehetwo iheo cia kuhura kadundu wega akorwo he mundu ui guthaka karata ga kadundu wega ona mungikorwo mwikiwate na mutahota gu communicate so bottom line ni kwirana nie nyendaga wikirite o na ngikorwo mutumia waku ringi ndathia wira murehere gakuo kau umuonie niko wenda gekire na ukirehe twitwire nigetha ahura gaka kamwe muthenya uyu rucio kona kangi ga gucenjia Okay. Wacokia wega muno na ni twakena tondu ndonio mundu waiga haria Peter Ngoro aiga mutumia wake aririo akomage ari na thuti ya Adamu na koguo ni ngwiciria ni ararorera na koguo ni ekucenjia riu he kiuria ki haha jaririkana no wakiuria no ni ngwirwo ni ngwikirwo ha screen-ini kiroria atiriri ni wathi gwaku ni urenda kwaraniria no mutumia ndarakwariria no ni wathi kungi na hau nja wakora Waithira kana Njoki wamwariria na wona ago niguo nyendaga kwaririo riu haha ri hathiaga atia ukipewa urege kana oe ugikore kana atia guguthia atia hau mwari wa ithe witu arafu no wega unjire tondu no ukore kura nduraririo na wina thiku 30 na riu ri handu hokwene ng'aragu gwika atia na wi muhonoku Jesu ni mwathani na thini kwithinjaga muno mukurahema kuri aria theru mathiaga ni wega kuga atiriri communication ni two way ndungirathi ukore mutikwaraniria thiini wa kihiko kana thiini wa ndugu iyo na aria me ndugu-ini uthi ukore mutikwaraniria ni wega kuririkanaga atiriri tiga kurora mundu ucio ungi akwaririe tondu aya gukorwo haria athinekanitio ni maundu maria mwikanite muri inyueri ndangihota kwaria so tuga communication no nginya yume mwena waku ithi kwi mundu ucio ungi ni wega kumuria atiri kari ki utakoretwo ukinjariria ukiria ndwaria uru andu mekiheo gia kwaria uru ahota kuigua kuritie we ni unjaririe kaundu keho gatari kega
no nĩ wega gũ cultivate o slowly by slowly. Gũtirĩ mbembe ĩkũraga na mũthenya ũmwe, ĩhandagwo ĩgakũra kahora kahora kahora, tondũ ona wathiĩ kũu kũngĩ njiguaga makiuga atĩ maĩ ma kũiywo, ndika nĩ maĩ meragwo maĩ ma kũiywo me cama, ndika nĩ maĩ ma kũhoywo me cama, irio cia kwene ciĩ cama, nĩ ũgũkena. No kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, no ũrĩinũka na ona wagatuĩka nĩ ũtuĩkire satisfied, na no ũkore mũtumia ũyũ ũtakwaranĩria ũngĩmũkora akĩaria na athuri arĩa angĩ na hau nja, no kwĩita ũngĩita, nĩ maũndũ marĩa ũngĩona, no ũngĩona ũrĩa mũkeni na ũrĩa acimairaga wega, we nĩwe ataragĩria, tondũ he kĩndũ mũtarĩ mũrairwo na utumũ inyuerĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩa, nĩ wega mũgerie kwenjera, why are you not communicating? Na hĩndĩ ĩrĩa mwekora mwĩna deadlock atĩ mũtirahota kwaranĩria verbally, nĩ wega kwaria na nyamũ ciĩtagwo tũciĩtaga non-verbal. Ũngĩthiĩ ũkore mũtumia waku ndarakwarĩria ĩ, rĩu mũthuri wakwa nĩ njũĩ harĩ kaunjanja kega mũno, angĩmenya nĩ ekĩte kaũndũ ga kũrakaria mama, athiaga akangũrĩra kĩndũ kĩrĩa nyendete mũno, kana agathiĩ bucha-inĩ akagũra nyama ĩrĩa aramenya ĩno ndatwara, ĩkauga ĩhĩe na tũrĩe no tũrĩkorwo twaranĩirie. Nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, how do you communicate other than verbally, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrakaru, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araburn from within, nĩ aremagwo nĩ kwaria, na rĩngĩ mũndũ nĩ areka mathabu gũkwarĩria rĩngĩ ũnjarĩria ũru, nĩ hati makĩria. There are so many non-verbal cues tũngĩhũthĩra. Thiĩ ona ũkĩmũcogothaga ũkamũgũtha na gũkũ kĩrĩa ũkĩhĩtũka, akwendi kũndawana, no ũkona nĩ acimairwo na hau kando-inĩ, you know, mwarĩrie na non-verbal. Egũthiĩ ũguo atuĩke encourage, rĩngĩ ũkore nĩ araria, ona mwathiĩ toro we mũigĩrĩre guoko, mũigĩrĩre kũgũrũ, ekũhiũkie ũgacoke one nĩ wana wĩnaguo mwegeke, ũgerie kũmuonia atĩ baby I need you to talk to me, nĩndĩrabatara ũnjarĩrie, no nginya tũgĩe na wĩaũ, tondũ twathiĩ na kũu nja ti solution. Okay, thengiũ mũno, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũcokia kĩũria kĩu. Ngũkũria kĩmwe kĩa mũico, njoke njehere haha na ndigũcoka rĩngĩ, tondũ rĩu niĩ nĩ njũĩ ndĩrahota gũikĩrio mahiga, na onokorwo ndĩgĩakagwo ta ya wakinĩ, niĩ no uge ũgwĩka ũrĩa ngĩgĩkaga. Niĩ gwakwa ona ngĩrakara kaĩ no ngũrĩa tondũ thomaga Bible atĩ mũthuri ndangĩathĩra mũtumia ndangĩathĩra mwĩrĩ wake ona mũtu, kana rĩu nĩ ũrakarĩte kana ndũrakarĩte, weka mzuri